Twĩrwo harĩa egũka akorwo nĩ ta gwa cibũ, tũgĩrage gwa cibũ, nĩ tũgũkena mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite kuma mwaka ukite thirikari igutigirira ni yahukia turia nime othe aria matũire mahugagirira arimi makiria urimi-ini wa kahũa, macani na iria. Akiaria igongona-ini ria mathiko ma mũmbunge wa mbere wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Eliud Mathu wa Maĩ, Rigathi hamwe na atongoria angĩ magwetete matũ ta mũhũranĩri wa ihoto cia arĩmi, mũtongoria mũkindĩrĩku na mũhũri biacara woma ũrĩmi-inĩ wa iria. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Igongona rĩa mathiko ma kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbere wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Eliud Matu wa Maĩ itũra-inĩ rĩa Gaikaibai, Mathira, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩgucĩrĩirie mũingĩ na atongoria a ngathĩ itiganĩte, othe makĩgathĩrĩria Matu nĩ kwĩhotha kũrĩa ehothire ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ wa Mathira na bũrũri, oro hamwe na kũrũĩra ihoto cia arĩmi rĩrĩa athukĩirwo ũtongoria honge-inĩ itiganĩte. Huyu mzee amelala hapa ni shujaa wetu katika kaunti hii ya Nyeri, katika eneo la Mlima Kenya na Jamhuri ya Kenya. Ukweli ni kwamba huyu mzee wetu amechangia kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. My beloved lived a good life. He loved life. He loved the family. And he has left a legacy. Dad was incredibly practical and bubbly with creative ideas, and we are so lucky that he passed on so much of his knowledge and skills to us. He worked and he enjoyed working. It was not a chore to him. It was not something he had to do to get anything else. He just liked to work. When we have such an honorable man and we say he has gone to rest, I think we all agree that he has gone to rest, isn't it? Kuona ndereti ĩgiĩ kũririkanwo gwake thiũrũrũkĩirie ũtongoria mũkaru na kĩo ũrĩmi-inĩ oro hamwe na wonjoria, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, augĩte atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũnina mburũka ciothe cia kahũa, macani na iria arĩa maragiria mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbeca iria abatiĩ thutha wa kũruta wĩra na kĩo. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa na ile watu ya serikali ambayo imeondoka, na hii caucus yenu, Senator Wahome, ya kahawa muunganishe ikuwe pamoja na majani chai, tusukume majani chai na kahawa at the same time because it's the same issue. Tafadhali. Gachagua augĩte thirikari yũkĩte na mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme, akiuga matanya ma thirikari hĩtũku ma gũcokia riri wa mũrĩmi magire gũkinyanĩra, kuona arĩa mathirwo kĩbarũa gĩkĩ manyitanire na tũrĩa nĩme na kũrikia moko mĩhuko-inĩ ya arĩmi. It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo macartel yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu Januari. Wamaĩ akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85 na gũtũũra aririkanagwo kumana na ikĩro ciake cia ũtongoria na itemi rĩake harĩ kũriũkia riri wa KCC nginyagia New KCC. I'll never forget that he kept all my paper birthday cards since it made me so happy. I love you so much, Kuka. Say hi to Dad for me. Kuka's absence can never be filled, but his legacy will remain a guiding force in our lives forever. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. President William Ruto nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ aici a mahiũ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari rũgongo rwa bũrũri na gũtiga moraga andũ na magethara na magana ma mahiũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thũgũrĩ ya mbũri ya mwaka ũyũ ya Kimalel kaunti-inĩ ya Baringo, President augĩte maabitha a ũgitĩri marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ mahĩtana na mĩkora ĩno, kũrĩa orĩtie komishona wa gĩcigo gĩkĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria. Ruto augĩte nĩ ihinda atongoria icigo-inĩ ici maige thĩ ngũrani iria makoretwo nacio gatagatĩ kao na matigĩrĩre arĩa othe makoretwo magĩtabania ngero ici nĩ manyitwo na thayũ nĩ wacokereria. Mambo ya wizi ya ng'ombe tutaikomesha katika taifa letu la Kenya, na sio tafadhali, hiyo tutaikomesha, kwa sababu tunataka watoto wetu wote waende shule wasome. Tunataka wananchi wetu washughulike na mambo ya mifugo yao na mambo ya kilimo na mambo ya uchumi, ndio tuweze kujenga Kenya yenye msingi ambayo kila Mkenya bidii yake na juhudi yake itamwezesha kuendesha maisha yake, tukisaidia kama serikali ya Kenya. Ng'ombe, mbũri ona ngui. Ĩndĩ ti ũndũ wa mũtugo kũigua mũndũ wĩhotheire ngoro yake ũrĩithi-inĩ wa nyau. Rachel Kafui atũranagia na nyau itanyihĩire 400 iria itũraga iriũngaga gwake mũciĩ. Wendi wake harĩ nyamũ ũgatũma ehotore kũhonokia nyau iria itiganĩirio. Na ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria riboti-inĩ ĩno ya mwanya, mũtumia ũyũ oigĩte ũingĩ wacio nĩ kĩhumo gĩa thayũ wake. Itũra-inĩ rĩa Utawala kaunti ya Nairobi nĩ mũciĩ kwa Rachel Kafui ũrĩa ũhonokagia nyau iria itetwo, iria ciaregwo nĩ ene, cia kũheo ona iria ciacemania na mĩtino barabara-inĩ. Mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 aikaraga na nyau 413, no nyau nĩ ĩrĩ rĩtwa rĩayo. Thaa ici ndĩna nyau 413 na cingĩhĩte tondũ andũ nĩ mamenyete gũkũ kwĩna organization iroraga nyau, koguo mona nyau na kũu nĩ matũhũragĩra thimũ tũgathiĩ kũgĩra. Na mweri wa Dithemba kaingĩ nĩ iteagwo nyingĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mĩciĩ na matirenda rĩngĩ kũgaramĩka gwetha boarding, koguo rĩngĩ nĩ macikagia nja. Kana nyau ciaciara mweri ũyũ nĩ gũkoragwo nyau nĩ iciaraga mũno, rĩu ciaciara tũngĩ nĩ tũteagwo tũingĩ. Koguo wiki ta wiki ĩno ĩrahĩtũkire nginya thaa ici nĩ tũreheirwo nyau ta 50. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake nĩ nyũmba ya mbere ya kũiga nyau iria ciahonokio irĩ ndwaru. Rũru rũrĩa augĩte nĩ kĩhumo kĩa thayũ wake. Ndathiĩ India gũthoma ũhoro wa yoga, ngĩmenya ũhoro wa ũrĩa nyamũ icabaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania na nyamũ na twagĩrĩirwo nĩ gũcithaitĩra, na ngĩona tiguo andũ mekaga kwĩ nyau. Andũ aingĩ nĩ mamenete nyau kana nĩ metigĩrĩte nyau, koguo ngĩambĩrĩria gũcirora na ndona nyau ĩgĩtangĩka ngamĩrehe mũciĩ. Kũrĩ na nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ikaragwo nĩ twana twa nyau na iria cietereire ihinda rĩa kũgĩa ciana. Na mĩrimũ ya nyau nĩ very contagious kũrĩ tũnyau tũtũ tũngĩ, koguo nĩ tũmĩkaga sure. Ona nĩkuo gũthambagio mũico na nĩkuo ndagĩtarĩ atũritaga mũico. Twaima sick bay nĩ kũrĩ nursery, kũu nĩ kũrĩa gũikaraga tũnyau tũrĩa tũgĩte tũ kittens, tũrĩa twetereire kũgĩa tũ kittens, na tũ kittens tũu ndoiga tũkoragwo tũtetwo, twakorwo twĩ healthy tũigagwo nursery. Nja yake yothe nĩ nyau iria ihonoketio, na waingĩra nyũmba thĩinĩ kũrĩa aikaraga athondekete kũmwe kũrĩ gwa kũiga nyau, na haha haigagwo nyau iria ciathecwo njanjo mbere ya itukanĩte na iria ingĩ. Hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa njikaraga hau nĩ harĩ section ya tũnyau tũrĩa tũrikathĩte, but we still want, nĩ tũrenda to gain weight tondũ no ta mũndũ warwara nĩ wambaga ũkahũtha mwĩrĩ mũno. Rĩu nĩ tũtũigaga hau a few days, tũkarĩarĩa tũgacokia mwĩrĩ, twacokia mwĩrĩ rĩu tũkajoin tũrĩa tũngĩ main yard. Tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie nyau nĩ njini kana nyau cihũthĩragwo na maũndũ mangĩ, koguo tũtingiuga, ndingĩhota kuga atĩ ndĩrenda gũkorwo na nyau 700 ndigĩre hau. Ndingĩhota gũtiga tondũ gũtirĩ kanyau ingĩona kena thĩna ndĩkahingĩrĩrie mũrango. Ũrĩa ingĩka nĩ kũ expand mĩhaka hote kũ accommodate nyau iria ciothe irabatara gũkorwo na mũciĩ. Kũrĩa kũraihu mũrescuaga nyau nĩ ta kũ, nĩ nginyagia kũ? Kanyau karĩa tũrescuĩte kũraya mũno nĩ Gĩthumo. Na nĩ konetwo kahũrĩtwo mũno, na mũndũ ũcio agĩgatwara kwĩ vet, agatwara kwĩ vet, agĩcoka akĩnengere mũndũ ũngĩ wokaga Nairobi, rĩu agĩkarehe gũkũ. Nĩguo gũtigĩrĩra nyau ici nĩ ciaikara ũrĩa kwagĩrĩire, ciandĩkĩirwo aruti a wĩra arĩa maciroraga, kũirugĩra, kũithambĩria mĩrĩngĩti iria ikomagĩra, na kũrĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ ũrĩa ũciroraga. Recho ahonokagia nyau marĩ na mũrũ wa nyina. Ũrĩa ndeithagia gũkũ nĩ gũtũrap tũnyau. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo hihi ena tũnyau arenda tũke na gũkũ, niĩ nĩ niĩ ngĩraga, ngagĩthiĩ na trap na boxes, ngacinyita, nganyita tũnyau na ngagĩtũrehe gũkũ. Nĩ ga process menyerete, njikarĩte ngĩrutaga ihinda rĩingĩ, ona gũtuĩka nĩ haragwo, mũndũ ndagaga hara cia ũkĩrũa natuo. Nathiaga kũndũ kũingĩ, no he kamwe ndathiĩte kũgĩra CBD gatagatĩ, kahũrĩtwo nĩ cũkũra. Recho akĩhũrĩrwo nĩ well wisher, akĩrwo he kanyau kahũrĩtwo. Tũgĩthiĩ, ngĩthiĩ ngĩkagĩra na ngĩkarehe gũkũ. Rĩu ndakarehe gũkũ na kĩroko nĩ gakuire, no rĩu ũtukũ ũcio rĩ, nĩ kararire o wega. Harĩa ngoragwo rĩu nĩ private area yakwa, no generally ndindaga nacio, ona itacionete ndiguaga ngenete, koguo nĩ nyendaga mũno gũtindania nacio. No of course ũguo ngwĩrire ndĩ mwandĩke wĩra. Harĩ nyau kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ cikaraga atĩa? O harĩa ingĩenda gũkũ compound nĩcio ci decidaga kũrĩa igũikara, o harĩa yendete gũikara, no hwaĩ-inĩ o nyau nĩ irĩ kũrĩa ikomaga. Gũtirĩ nyau iraraga nja. Kwĩ ingĩ ikomaga main yard, nĩ kũrĩ ũrĩa tũkunĩkaga ũtukũ na tũkahinga, na nĩ irĩ itanda ciacio kũu cia gũkomera na mĩrengeti. Itanda na mĩrengeti. Ĩ nĩ tondũ kanyau ta rĩu ũngĩruta mũndũ handũ arakomaga mũtondo-inĩ kana ararĩ na thĩna mũingĩ, nĩ wega ũmũhe handũ hega gũkĩra hau. Nĩ maheanaga kũrĩ mũndũ wenda kũiga nyau, na mũkana ũmwe tu nĩ wa atĩ kũmenyerera kĩũmbe gĩkĩ. Tũrĩ gacagaca-inĩ ya gũthoma maingĩ, endi nyau makaingĩra makĩenda maheo. Mimi in fact I love dogs. Sijakuwa nikipenda paka. Watoto ndo wameanza niambia mambo za kitten. So mimi, yeah, we've never had a dog or a kitten in the house. But then again we said, why not? Let's try. Let's get one. There is a neighbor who has one already, you know. So the kitten that belongs to the neighbor loves coming to our space, you know. Anacheza cheza na watoto pale, nini, lakini anarudi kule. So I said, wow, let me get this one. So, you know, so this one can also get some company from the neighbor's kitten. Anaitwa Kendi yule. Na huyu sasa nimemchukua jamaa, sijampatia jina bado. Huyu ni Mel. So maybe my daughters will give the male cat a name. And then, yeah, I'm learning a lot here because, you know, kwanza sisi hatuna experience. So mbere yao kuĩte nyau wambaga gũtũngio gĩthomo gĩa kũmĩmenyerera ta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha. One of the conditions for adoption, you have to agree to allow us to follow up on the cat and make sure she's in a good home and she's doing well, okay, at least for 2 months. So from here we are going straight to a pet store to buy this stuff. So tunanunua hiyo, alafu tunanunua place yake ya kuchill. Hiyo kama kabedi hivi kakurelax kazuri. Kanyau karĩa Alex marakua karamba gũthambio na dawa nĩ ndagĩtarĩ wacio. What name? We mwenyewe kũmwĩra. Na makandĩkanĩra ngirimiti atĩ nĩ marĩkaroraga wega, na mũthia agaikĩrio handũ ha gũgakua kahumbĩtwo na mũrĩngĩti, kĩonereria gĩa gũtigĩrĩra atĩ nyau nĩ athengio haraya na heho. Nyau ici irĩaga maita merĩ mũthenya na harĩ mweri ititigagia 300,000. Nĩ ikoragwo ihũthĩrĩte no irio na ndawa, tondũ nĩ ndakwĩrire ciũkaga cikoragwo ciĩ ndwaru nyingĩ ciacio igĩũka, koguo nĩ ikoragwo ihũthĩrĩte 280,000 ũguo kana 300,000 ma kĩndũ. Nĩ kũdipendaga tondũ he rĩngĩ tũgũkĩona indo cheaper ũguo. Nyau ici ciothe ciũnganĩtio kaunti ngũrani, na nĩguo gwĩthema kũrekereria nyau matũũra-inĩ, Recho arathomithia mũingĩ gũcitwara kũrĩ ndagĩtarĩ acio nĩguo igatigaga gũciarana makĩria, ũndũ irarema mĩikaranĩrie yacio na ene. Kwĩ rĩu na Naikuru, Thika, Kiambu, nĩ tuge environs ici iriganĩtie na Nairobi, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ twa rescue nyau. Secondly, kanyau angĩkorwo nĩ ũrenda gũikara nako na nĩ wendete kanyau gaku, Nĩgetha gatigaciare nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgatwara kahingwo gũciara kwĩ vet, nĩguo mekaga, he procedure iria mahũthagĩra gakahingwo gũciara nĩgetha ndũkaiyũrie tũnyau. Kanyau kamwe ka female ũngĩkaiga no uge no wage kũheana tũnyau, wĩige nako ũkaige tu mũciĩ, mwaka ũmwe ũgĩthira ũgũkorwo na nyau 48. Ikinya rĩa kũiga ũingĩ wa nyau ũtũmĩte atũngi ũrũmena na angĩ makamũkuruhania na mawĩtĩkio mangĩ, ĩndĩ wendi wake kũrĩ nyamũ ũgatũma age kwenyenyio nĩ makũmbĩ maya. Kũrĩ andũ aingĩ ti ũndũ wa kawaida, no kũrĩ Recho na bamĩrĩ yake kũhatũra nyau nĩgetha igĩe na mũtũrĩre mwega nĩguo ũndũ ũrĩa ũgacĩrithagia ngoro yake. Na nyau ĩgĩũka gũkũ ĩkoragwo na rĩtwa rĩayo ta ĩno yũĩkaine Mũngana, na rĩu ikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani. Twambe tũhũmũke oro hanini tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria ũkũngũĩri wa arutwo arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE gũthiĩ na mbere. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only, thimũ nĩ 0708 000 999. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, ũyũ nĩ mũgambo ũretana, wĩrorere tabarĩra cia mwanya cia aini megatũ. Ndonire ngari ithatũ, nĩ ndonire ngari ithatũ, nĩ ndonire ngari ithatũ mũthenya wa thigũkũ. Ndĩrakwenjera thigũkũ njega. Ũcanjamũrwo na nyĩmbo cia, ũcanjamũrwo na nyĩmbo cia ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa mambura ma Christmas o gũkũ kwa Inooro TV. Top Care Lands Kenya turakwĩra asante nĩ gũtwarana na ithuĩ 2022 ũgatua Top Care mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Na rĩu twĩna funga mwaka Ploti campaign Buroti cia Juja Phase 38 Totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road nĩ 395,000 Booking ya mĩgũnda ĩno yene 100,000 gwaka hau hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Hũra thimũ 0708 000 999 tũcere Ruiru Greek Towers. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku, mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote noma achia Direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi, noma achia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Loves Kenya turakwira asante nĩ gũtwarana na ithuĩ 2022 ũgatua Top Care mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Na rĩu twĩna funga mwaka na ploti campaign buroti cia Juja Phase 38 tũtinagetie nginya 595,000 Joska Kangundo Road nĩ 395,000 booking ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Hũra thimũ 0708 000 999 tũcere Ruiru Greek Towers. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, na kĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. African Village Mablui ni cultural center ina mtaa ya Bomas of Kenya na ĩno nĩ project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Cottage ĩmwe ĩrendio 4 million, ũkarĩha deposit ya 1 million na weka booking ũgacokerio tigiti wa ciringi 20,000. Holiday ĩno rehe family yaku Malindi nĩguo mone muonere mwerũ wa maũndũ ma wonjoria. Macerere Malindi kũng'ethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Thimũ nĩ 0724 564 910 na 0710 816 000. O rĩngĩ nĩ twacokereria thirikari kũhetũkĩra mũnene wa watho Justin Muturi, ministry cia ngirigaca na wonjoria hamwe na rũhonge rũrĩa rũthuthuragia mĩmera ĩrĩa ĩkũrĩtio na ũtaaramu wa kĩrĩu GMO ĩrĩ na itanya rĩa gũcokia cira riko kũregana na itua rĩa igoti inene rĩa kũrũgamia thũgũrĩ ya irio ici gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩrenda igoti rĩa gũcokia macira riko rĩige mũhohio itua rĩa igoti inene wa mũira mũnene wa watho acoketie cira riko. Thirikari yugĩte itua rĩa igoti rĩtiakinyanĩirio kũrũmĩrĩra ũira wa sayansi wa kuonania ũgwati o wothe wa mĩmera ya GMO kũringana na arĩa mathingatĩte thirikari. Ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria commissioner wa IEBC Irene Masit na angĩ atatũ arĩa maratigire wĩra nĩ yeretheirwo maũndũ marĩa mathiaga na mbere nyũmba-inĩ ya Yaya kũrĩa makomishona ana ombanĩire makomborete rumu ithatũ kuma tarĩki 15 nginyagia tarĩki 19 thutha wa gĩthurano kĩnene kwanĩrĩrwo. Ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ ũmwe wa maabitha anene a ngathĩ ya igũrũ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja arĩa magwetanĩtio na gũcerera makomishona aya. Nĩ kũgĩire na njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka wakiri wa Irene Masit na jaji Agre Muchelule ũrĩa ũratwarithia na mbere cikaro ici rĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Hussein Marjan ekũheanaga ũira wake. There seems to have been a lot of activity in room 21. You are in a position to tell us who specifically was in room 21? On arrival, this was information given to me by my by the team. On arrival, two of the lady commissioners stayed in room 21, and two of the gentlemen stayed in 23, and then security stayed in 27. There is another honorable. Who is he? It's written Honorable Raphael Tuju. Do you know who Raphael Tuju is? As a politician, yes. You know him as a politician? I know him as a politician. He also visited the four commissioners? As per the records, yes. As per the record, he visited the four commissioners? Yes. You see on the 18th? Yes. There is George somebody. He visited who? Is George who? George Mongare Kigoro. He visited one of the rooms for the commissioners? Yes, apartment 21. Ciumia igĩrĩ thutha wa mũbango wa wandĩkithania wa NHIF kaunti-inĩ ya Kiambu kwambĩrĩria, andũ matanyihĩire 50,000 nĩo marĩkĩtie kwandĩkithio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩandĩkithia andũ matanyihĩire 500,000 arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ma ũrigitani ona kwehereria andũ mũrigo mũritũ wa marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa marwara. Mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩagagia akenya aingĩ rĩrĩa marwara, na rĩmwe bamĩrĩ nyingĩ igatigwo na mũrigo wa mathirĩ. Kũnyihia ũndũ ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu yambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia andũ mũtaratara-inĩ wa NHIF ũrĩa ũratwarithio na mbere icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo. Tũgũteithĩka rĩu nĩ tũgũtiga gũcangithia na mabuku marĩa door to door, kambao ka 20, yes, ka 10. Nĩ tũkoretwo na kĩbarũa kĩritũ rĩrĩa twakorwo na kesi cia arwaru, rĩngĩ nĩ mahingĩirwo mathibitarĩ, rĩngĩ mũrwaru nĩ arwarĩire nyũmba na gũtirĩ namna ya kũmũtwara thibitarĩ kana gwetha mbeca icio. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirio, andũ matanyihĩire 50,000 nĩo mandĩkithĩtio. Mũndũ agĩthiĩ kwandĩkithio arabatara gũthiĩ na gĩbandĩ gĩake, na nĩ kũrĩ angĩ ona o tũreta indigents, andũ arĩa athĩni biũ. Twĩna acio tũrauga andũ a community, nĩ kũrĩ na ga template magoka gwaku makaihũria angĩkorwo na nĩ mekũ access ka ndũngĩ afford, kwĩ details iria maroya na nĩcio nĩ igwĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ wa UHC. Aikari a kaunti ĩno nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩranĩire kwandĩkithia arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kandi ĩno mweri nĩguo mateithĩrĩrio mĩhang'o ĩrĩa ĩkambĩrĩria thutha wa wandĩkithia ũyũ gũtirihwo. Rĩu twagũkĩrĩha 500 mweri, na oroho gavana nĩ eranĩire wona twarĩkia ũhoro wa kwandĩkithania tũhũ nĩ tũgũcoka tũrore ũrĩa tũngĩhota kũrora the vulnerable nao makorwo makĩrĩhĩrwo, tondũ ona kandi ici cioywo kũrĩ andũ matarĩhotaga kũ afford 500 ma kũrĩhaga o mweri o mweri. Aikari matanyihĩire 500,000 kuma kaunti ĩno ya Kiambu nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩandĩkithio na mũbango ũyũ wa NHIF. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Rĩrĩa aciari na arutani marathiĩ na mbere gũkũngũĩra arutwo arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE, morĩtio kwaga gũtiganĩria arĩa matanakinyanĩria matanya mao. Aciari na arutani morĩtio kũũmĩrĩria na gũtaara arĩa matanahĩtũka, amu ciana irathimĩtwo na iheo mwanya mwanya na ti othe marĩ na ũũgĩ wa mabuku. Arutwo kũndũ gũtiganĩte mathiĩte na mbere na gũkenererwo na gũtugwo na iheo itiganĩte kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE. Ũyũ nĩ thukuru wa Green Cottage kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arutwo arĩa mahĩtũkĩte wega maratũgĩrio. Ũkũngũĩri ta ũyũ noguo uma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanjirũ wa ndini ya Icagaki mwena wa Maragwa kũrĩa arutwo megũkũngũagĩrwo nĩ maumĩrĩra mega na kũheithia cukuru ciao ngumo. Na nĩ ũndũ witũ kwĩĩtĩra ta wodi ya Icagaki kuona nĩ tũgĩte na maumĩrĩra mega, no ti ũguo tũhũ, nĩ atĩ nĩ aciari nĩ metĩkĩrĩte gũsapoti gĩthomo, magasapoti arimũ na makenda cukuru yao tondũ nĩ ũrona nĩ public na Nĩ ndĩ. Maya magĩthiaga na mbere, aciari morĩtio kwaga kũiganania ciana ciao na ũgĩ wa mabuku, ĩndĩ makũrane iheo cia ciana iria ingĩtũma magacĩre mĩtũrĩre-inĩ thengia ya kwaga kũhetũka wega igeranio-inĩ. Na pia tunaambia wale pengine ambao kama haukupata ile marks ulikuwa unatarajia, kwamba ujue kwamba uliweka bidii na wewe pia umeweza kuvuna yale uliweza kuvuna, na maisha bado inasonga mbele. Ciana ici nĩ ciahĩtũka wega, kũrĩ mwana ũrĩa wĩna marks 400, mwana ũrĩa wĩna marks 393 na arĩa angĩ ona bũrũri. No mwana ũcio ndangĩtuĩka atĩ ũrĩroraga karatathi kau ũkaringithania na mwana waku na ũkoiga ũgĩ wake ũigana karatathi-inĩ kau. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo matũgĩrĩtie mũtaratara wa gĩthomo wa CBC makiuga nĩ ũraiganania arutwo na igeranio cia kĩbũrũri itirĩrongoragĩria arutwo arĩa mohĩgĩrĩire mabuku-inĩ tu. Gĩthomo gĩa CBC gĩũkĩte gũteithĩrĩria mathukuru tũhote kwarahũra iheo iria ciana ihetwo apart from gĩthomo kĩa marũa. Thukuru-inĩ wa Cukari Presbyterian mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo 52 megũkũngũagĩrwo nĩ ũndũ wa gũkinyia makĩria ya marks 400. Ũkũngũĩri ta ũyũ noguo uma thukuru-inĩ wa Damacrest hamwe na thukuru cia mũthingi cia Utafiti na Tigoni kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirio nĩ arutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria, thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtara werũ nyamũ cia gĩthaka. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37, thogora nĩ 595,000 only, thimũ nĩ 0708 000 999. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra twĩ ta family, arata, andũ ma gĩcagi magathiĩ kũrĩa ũguo mwena wa taũni na arĩa me taũni magathiĩ gĩcagi, na tũkĩnyitanĩra twĩ hamwe. Reke tũririkane ona arĩa me itũũra-inĩ na matirĩ na gĩa kũrĩa. Na niĩ ngĩkwendithĩria Merry Christmas njega. Njĩtagwo Njenga wa Wambui. Christmas ĩno Lesedi Developers marenda wĩgĩre kĩheo ta kariganĩrwo, nĩkĩo maragwĩtĩra Broti Prime cia 40 by 80 Mũthara hakuhĩ Thika taũni, na cia kilomita 1 tu kuma Mũthara Primary School, na ũrenderio na ciringi 750,000. Ĩno nĩ Christmas offer. Ta imagine broti ya 40 by 80 Mũthara na ciringi 750,000, ĩ Christmas offer. O broti ĩna ready title deed, no gũ transfer warĩha ũkaneo title deed yaku na thikũ 7. Site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit SMS kiugo Mũthara kũrĩ 23934. O rĩngĩ tũma kiugo Mũthara kũrĩ 23934. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo nĩ ofa ĩno ya Christmas. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Lands Kenya turakwira asante nĩ gũtwarana na ithuĩ 2022 ũgatua Top Care mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Na rĩu twĩna funga mwaka na ploti campaign, buroti cia Juja Phase 38 tũtinangĩtie nginya 595,000. Joska Kangundo Road nĩ 395,000. Booking ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Hũra thimũ 0708 000 999. Tũcere Ruiru Greek Towers. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. ũrĩa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara ko ũtaiguĩte ũhoro wa Zani Properties? Niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna kanitha, kwĩna macukuru. Nĩwona haha Thĩka, nyita barabara ya Garissa Road, hetũka Landress, hau hetagwo Salama, naguo mũgũnda naguo bote baite. Mĩgũnda ĩyo tũramĩendagia na thogora wa ciringi 650,000. Rĩu tũramĩendia na kĩ? 550,000. Ta rĩu rĩ, tũngĩmonera kũ? Ndwarie na arĩa nene harĩa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis. No ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Kĩhara gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ũrimũ. Angĩkorwo harĩa hothe arĩ rĩ, ena right ya kĩhoto na ũma. Nĩ ndereti cia gũkũhĩgia kĩwatho. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩandĩka will gũkũ thĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Ũtanamba gwĩ komiti ũthunguthe maũndũ mothe mothe mothe. Ũtaũkwo ihoto ciaku. Kĩndũ gĩothe wanaihũria na ũkanominate mũndũ wĩtagwo next of kin, hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka andũ aku mbeca icio magacionagĩra biũ sasa. Ũmenye makinya marĩa magĩrĩire na metĩkĩrĩku nĩ thirikari. Ũtonga nĩ atĩa tũngĩwetha kĩwatho na tũgacoka gũkenera. Mũndũ aheo mũgũnda rĩ, akorwo arĩ tenant wa thirikari. Mũndũ ũmwe harĩa na nĩakorwo na kaũndũ kamwe karamũgia ga kĩwatho, nĩguo twĩka program ĩno nĩtũkũhota kũmanora. Menya kĩhoto gĩaku o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho, tondũ Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Plot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499,000 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550,000. Ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Plot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Nĩ tũthiĩte o wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ rwĩhokeirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria na kũheana mathabu na riboti cia nyamũ ciothe cia gĩthaka kũrĩ thirikari. Ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie gũtigĩrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ ciathaitĩrwo na njĩra ĩgwete hategũkorwo na mĩhĩnga. Thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra birioni 3 gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Anĩ Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩake cukuru-inĩ wa ũrutani wa ũheani wa motungata kũrĩ nyamũ cia gĩthaka mwena wa Naivasha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museya augĩte ciringi birioni 3 nĩcio irabatarania gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kũngania ndari na riboti ciĩgiĩ nyamũ ciothe iria irĩ nyanjara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. One of the things I have to report is that they have put their house in order. They know exactly how much they need for infrastructure, exactly how much, and they have even mapped out what infrastructure projects there are. So if I just did a highlight of the infrastructure projects, that is buildings, whether constructions or refurbishments, they need about 3.3 billion in the new financial year. Ihinda-inĩ rĩu augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma gũtigĩrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ ciathaitĩrwo kumana na marũrũ ma ng'aragu. The president is aware of the situation. There has been some interventions done. There's been some water tracking, provision of hay. They have done a bit of water pans, digging dams. Much more needs to be done. A lot of that also needs to be done so that we are prepared for the next major drought season. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa ũrutani wa mathomo maya rũkiuga nĩ rũkũngania ndari cia nyamũ ciothe nĩguo kũhotithia thirikari kũgĩa na mũbango mũkinyanĩru kũiramata. All the ongoing research, be it on wildlife tracking using technology, we'll have one national database portal based here. You want to know how many elephants the country have? This is the institute to come. How many rhinos? This is the institute. Not everybody will provide numbers to the cabinet secretary and to the PS. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra thirikari mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ndoco cia magoti kũrĩ agendi. Maya makinyanĩirio rĩrĩ gũkoretwo na ng'aragu nyanjara-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyamũ ite mĩoyo kumana na wagi wa gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na tũgĩcokereria Andũ ethĩ na ikundi cia atumia kũũrio meyũmbe na ikundi nĩguo magunĩke na igĩna cia thirikari. Top Care Lands Kenya tũrakũhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Mwiroreri nĩ twakinya mahinda mangĩ mega Ngai atũkinyithia mũthia wa mwaka na niĩ Gathoni wa Njehia ndĩ haha gũkwendithĩria Christmas ĩihũrĩtwo nĩ thayũ na mwaka mwerũ wĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ ethĩ na atumia nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũmba ikundi nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa mbeca cia thirikari. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo hĩndĩ ya kũhe ikundi 14 check cia Uwezo cia mũigana wa ciringi mirioni 5. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Okay, mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega na ikundi itanyiheire 14 cia atumia kuma Gĩtugĩ, Nyakianga, Kanjama na Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩcio igunĩkĩte na ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya ndagĩtarĩ Edwin Mugo, maheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 5.9 kũrĩ ikundi icio. Tũraheana ceki cia mirioni 5, gũkũ twaheana ceki cia 400,000. Ndauma haha nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ gũkũ Mathioya tũheane mirioni ciothe 5, no we are hoping kuma next year nĩ tũrĩheanaga kuma mirioni 15. Atongoria ikundi ici magĩtarĩria atĩ mbeca icio nĩ ikoretwo ikĩnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao hamwe na mĩciĩ yao. Na nĩ tũkenete mũno rĩu nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra ikundi ci andũ atumia ayuthi meyũnge na nĩgetha marĩnjĩcithie ikundi macoke maheo mbeca raundi ya mbere makarĩha nĩgetha maheo ici ingĩ tondũ mangĩaga kũrĩha matingĩheo. Rĩu ithuĩ tũthiĩte tũrĩhĩte raundi ya mbere na ya kerĩ nĩkĩo tũkinyĩrĩirwo nĩ kũheo 230,000 nĩ ũndũ wa kũrĩha, na ici twĩna wĩtĩkio no tũkũrĩha tũheo ingĩ irĩ 460. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitana na kũmba ikundi kuona atĩ noyo njĩra ĩngĩmahotithia kwamũkĩra mbeca kuma igĩna-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ĩthĩ-rĩ, andũ anini ciana ici citũ-rĩ, nĩ ingĩendera kũmoria na gĩtĩo mũgerie tu kũnyitana nĩ tondũ mũndũ arĩ wiki ndangĩteithĩka na mbeca cia thirikari, no mũnyitanĩte gĩkundi nĩ mũgũteithĩka nĩ tondũ thirikari nĩ ĩharĩirie gũtũteithia na mbeca ici ti cia kũrĩo mũtu. Wanyitana gĩkundi mbeca twamaheo mũkageria gwĩka kaũndũ nĩgetha mũkũranie at least mathĩna mathire matũra-inĩ maitũ. Thĩna mũnene kũrĩ ikundi iria iheagwo mbeca cia gwĩkũria bũrũri-inĩ nĩ kũheo mbeca makaga gũcirĩha nĩguo iteithie ikundi ingĩ na oho mongererwo. Na twaria na atumia na athuri twarĩkanĩra marĩnjĩcite ngurubu nĩguo mbeca icio cirarĩ cia Uwezo Fund ciracokaga citige gũcoka nĩguo tũhakikishe ndururu yothe twaheo ya Uwezo Fund, ya Women Fund, ya Youth Enterprise Fund ciothe nĩ ciarehwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na ngamenyithio nĩ mũheani wa mwerekera wakwa atĩ hau nĩho mathaa maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ makinya mũthia, no ngona mũndũ ũgwĩtwo Kongo Smart aranjĩra nĩ atũrĩra kuma mwena wa Kiambu na we ndĩraigua nĩ mũrĩmi wa thungura. Mũndũ ũngĩ kuma mwena wa Nanyuki ũgwĩtwo Boniface Mũturi akanjĩra onake nĩ ekwanjia biacara ya kũrĩithia nyau. Na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, Elijah wa gũkũ gwitũ mũciĩ wa Inooro kanjĩra we ũrĩmi, Elijah Mũikamba kanjĩra we no ũrĩmi anga nĩ ta mahĩtanirie. Kanjĩra kũrĩa ikamba-inĩ ona hakũrĩma ndarĩ, koguo ona maĩ anga no ga story, koguo ona angĩiga mahiũ kũu matingĩ survive, koguo akona wega nĩ ikare ũguo atekũrĩma. Tikiri ũndũ ũngĩ, ngatho cia mwanya nĩ kwĩrorera kwĩrorera mohoro ma Inooro TV gagũcokeria ngatho. Ngũgũtiga na tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrambĩrĩria na kuonania mbica ici. Ũyũ nĩ Mary Njũgũna wa kuma itũra rĩa Karembu, Kagumo-inĩ, Ng'enda, Gatũndũ South, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica icio nĩ cia e mũnini. Rĩu nĩwe ũyũ arĩ ngari-inĩ ya kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wĩna wathe wa magũrũ. Ningĩ rĩu kĩmuone agĩtwarithia ngari. Na ti ngari ene, nĩ ngari yake. Rũgano rwa Mary Njũgũna rũrandiga ngĩkĩra ũira kũna atĩ mũndũ wĩna wathe no akinyanĩrie maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wake. Ta thikĩrĩria kĩambĩrĩria gĩake. Ndingĩheana ũhoro wa wathe wakwa harĩa wanjirie. In actual fact, nderagwo nĩ aciari akwa atĩ nĩ kũrogwo, nĩ gũthemengwo, kĩndũ ta kĩu. No finally nĩ ndacokire kũmenya wathe wakwa ti wa kũrogwo na ti wa gũthemengwo, nĩ polio, tondũ ndĩoĩyo. That was early 50s. Arĩ mwana wa mĩtangĩko mĩingĩ angĩgoka kũmenyera gũikara na wathe wake. No mami ndahithire, nĩeragwo nĩ ndekorire ngĩthiĩ na maru na moko tondũ na ndwara nĩ ciarĩtwo nĩ ndutu, maru nĩ marĩtwo nĩ ndutu. Nĩ ũndũ wa ndekorire niĩ ngĩthiĩ na ngĩkora ciana iria ingĩ nĩ ithire cukuru no niĩ ndirathiĩ cukuru. Rĩu ngoragia mami nĩkĩ kĩratũma thiĩ ũguo ndĩrathiĩ na ndirathiĩ thukuru. Coincidentally niĩ nĩ ndeciririe mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngurume o ũguo ngurumaga thiĩ kwa mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ tondũ mũtumia wake nĩ agĩte first born yake. Na tondũ nowe wĩ mũciĩ tondũ nĩ mũciĩ rĩngĩ decide gũthiĩ kuo. Na ũngĩthiĩ na njĩra rĩ, I saw a car. Ngĩona ngari. For the first time ngĩona ngari. Ĩgĩũka Land Rover, ĩgĩũka ĩkĩrũgama harĩa ndĩ. Rĩu rĩ ndathiaga, I was very very cruel. Ndiendaga mũndũ ũrandora ũrĩa ndĩrathiĩ. Koguo ndathiaga ngaikarĩra tũgũrũ na ngatũhumbĩra. Rĩu rĩrĩa ndonire ngari rĩ, ngĩikara mwena-inĩ, ngĩikarĩra tũgũrũ na ngĩtũhumbĩra tondũ twacokaga ũguo ngatũikarĩra. So ngari ĩgĩũka ĩkĩrũgama ĩkĩnjĩra, ngĩona mũthũngũ, the first white woman, white person kuona, ngĩona mũthũngũ auma mũtumia. Ndiũĩ gĩthũngũ, akĩra mũtumia gũcoka kũmenya rita etagwo Njoki. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũthũngũ ũyũ ũrũgame. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarũgama nake, nĩ ahe magũrũ mau make mega, ndũgame. Akĩnjĩra ĩhĩ, geria kũrũgama ĩ, nĩ egũgũthondekithia ũrũgame. Rĩrĩa ndaiguire nĩ ngũthondekwo ndũgame Simon, I decided to be positive. Hau nĩho harĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwega. Aingĩra thukuru athome ta ciana iria ingĩ. Ngĩmwĩra no ũthondeke ĩ, hote gũthiĩ tawe ĩ. Akĩnjĩra tũrenda tũcoke kwanyu tuone. Ndarĩ o hakuhĩ na nyũmba itũ, ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo gwitũ, twarĩ gĩcagi-inĩ tũnyũmba twa round. Na mami witũ ndarĩ kuo na baba witũ ndarĩ kuo, koguo nĩ niĩ ndigĩtwo gũkũ. Na niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma thiĩ ũũ thiaga. Hau nĩho nderirwo atĩrĩ, I'm too young, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo rehabilitation, njagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ. Ngĩgĩtwarwo Kenyatta. By that time yetagwo King George Hospital. Ngĩtwarwo Kenyatta. I stayed there for 7 months. Kũgũrũ gũkũ rĩ, nĩ gwekũnjĩte biũ na gũgakũnjana. I was operated on for maita matatũ. Niĩ ndoima Kenyatta ndwarwo cukuru. Kĩo gĩake ambĩrĩria gĩthomo kĩamũhotithirie kũingĩra thukuru mwega wa secondary. Ngĩtwarwo cukuru ĩna haha ĩtagwo Kaũgũ-inĩ, nĩ a kilometer and a half away. Ngĩtwarwo cukuru Ndatwarwo cukuru ngĩthoma, ngĩthoma class 1. Ndatwarirwo class 1, ndathoma only after 3 months, coincidentally ngĩtuĩka too bright, ngĩtwarwo 2. Koguo class 1 ndathomire 3 months, ngĩtwarwo 2. So I, na I competed with any other child, normal child. Ngĩthoma wega mũno na ngĩhĩtũka wega mũno na ngĩoywo Mang'u, St Francis Mang'u Secondary School, in a boarding school. Kũu rĩu nĩkuo ndathomera for 4 years kwa White Sisters, thomithĩtio nĩ athũngũ. Koguo thomete normal schools, ndeithĩtio mũno nĩ students. Ona kũu ndiahũraga nguo na nĩ boarding, nĩo mahũragĩra nguo, maka make sure my room is okay, my bed is okay, maũndũ mothe nĩ mega. Koguo to nginya mwana ũrĩa disabled atwarwo in a special school, no athome na atuĩke rehabilitated in a normal school. Tamenya arĩkirie thukuru andĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari. Kwa ministry ya gĩthomo nĩ kũroyagwo no vocational employment, so niĩ ngĩthiĩ kuona kana no nyandĩkĩke. Ndathiaga kuona kana no nyandĩkĩke, so tũgĩthiĩ nake, akĩngua mweri 8. After only one week stay, tũgĩthiĩ nake gwa gĩthomo, ngĩthiĩ tũgĩkwo interview tũrĩ andũ 10, tũkĩoywo andũ atandatũ. I was one of them, and from that time ngĩtuĩka employee wa thirikari. Ũrarutaga wĩra ũrĩkũ na thirikari? Twandĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo vocational employment, atĩ kĩgerio kĩoima nĩ mũkũbutwo. No niĩ rĩrĩa matuire kũbutana, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ wĩra wa borithi na ndingĩhota kwandĩka bũndi-inĩ nĩ ũndũ wa guoko gũkũ na magũrũ. So they hired me, and from that time ngĩkĩruta wĩra gwa thirikari, ngĩruta wĩra gwa gĩthomo, ngĩthiĩ kwa Registrar General on promotion. Ngiuma kwa Registrar General, ngĩthiĩ kwa Minister of Livestock and Marketing. Ngiuma hau kwa livestock, ngĩthiĩ kwa Ngirigaca. Ngiuma kwa, on promotion, Public Service Commission interview. Ngiuma kwa Ngirigaca, ngĩthiĩ kwa Office of the President. Nĩ ndutĩte kũu nĩkuo ndĩrarutire wĩra mũno, office ya thirika ya Uhuru, ti ya Uhuru, ya Office of the President. Ngiuma kwa kũu, ngĩthiĩ kũu ũyũ wa gatandatũ kũrĩa ndĩraritaire nĩ kwa Minister of Cooperative Development. Ngũruta wĩra wa record management, kũiga records cia thirikari. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka wĩra. Ngoretwo ngĩruta wĩra na thirikari nginya mweri 9, mweri wa 2 2012 nĩguo ndatigire wĩra gwa thirikari. I am on pension. Mũcara ũrĩa ndaheagwo gwa thirikari rĩ, nĩ heagwo nuthu without working. Arauga thirikari-inĩ wĩra wake nĩ ũrekũranĩire. Gũsurvive na rĩrĩ na kwĩĩtĩkĩra. During my time hĩndĩ ya public service, vacancies nĩ kũ advertise, cia advertisagwo every Friday kwa thirikari, so they were very very competitive. Ti atĩ nĩ kũheanwo ciaheanagwo kuo, nĩ ũka apply, ũkonwo qualification ciaku nĩ njiganĩru, ũgetwo interview nĩ Public Service Commission, ũgathondekerwo board ya andũ 12, ũgathiĩ ũka face that board within the Public Service Commission. The best part of me nĩ atĩ niĩ andũ arĩa angĩ magĩtiga magoti itĩ-inĩ nĩgetha mambe mathiĩ na kũu raha, ndaikarĩra gĩtĩ kĩu thaa 2, ndiumĩra thaa 11, and I was surprised that I was noticed within the service. Ahurũka wĩra wa thirikari, ndekũhurũka kũruta wĩra ona arĩ na wathe. Ũyũ nĩ mũrĩmi njorua gũkũ itũra-inĩ. NCCK ĩkĩambĩrĩria program ya disabled. Tuthiage makanitha-inĩ every June gwĩka awareness yetagwo disability awareness in churches, nigetha tu twĩre andũ matige kũhitha ciana ta niĩ. Rĩu ngĩcoka kanitha witũ ũrĩa ndathomaga Nairobi ũkĩndwara cukuru ya theology mĩaka 3 ĩrĩa ndĩraikarire Nairobi ndĩ retired, ndĩrathomera diploma in theology. Rĩu niĩ ndĩ mũhunjia kanitha-inĩ witũ, nĩ hunjagia na nĩ hunjagia makanitha marĩa mangĩ manjĩta. Ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Koguo niĩ nĩ ndaregire kũhoya o kĩambĩrĩria, na nĩ ndonaga nĩ ũru o kĩambĩrĩria ũhoro wa gũikaraga na ikombe na mbakũri. Ngĩrega kũhoya ona ndĩ o mũnini, na ngĩona nĩ ũru, na Ngai agĩtĩkĩra na niĩ ndikanahoe. Ona ndĩna wathe rĩ, reke njuge nĩ ndahotire gũthoma competitively ona ndĩna wathe, itarĩ Joy Town. Nĩ ndamenyaga kwĩ Joy Town, no ndiathire special school. Nĩ ndathomire competitively, nĩ ndagĩire ciana competitively, ngĩgĩa twana twega mũno, twega mũno tũtarĩ na wathe, tũirĩtu twĩrĩ. They are adults, they are older than you are. Na nĩ atĩa ũngĩ achivĩte? Nĩ achivĩte maũndũ maingĩ mũno. Ndĩna mũciĩ ũyũ wakwa njakĩte ndĩrĩ ona wathe, nĩ hotete kwĩgũrĩra nyũmba 2 Nairobi ndĩna wathe, iria irahe irio ũmũthĩ. Nĩ hotete kũruta wĩra wega biũ itekũiya, itekũbutwo, mĩaka 41 gwa thirikari, na rĩu nĩkĩo mandĩhaga na ndiĩriraga. Hihi thutha wa kũruta wĩra na thirikari mĩaka ĩyo yothe, nĩ ũndũ ũrĩkũ thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra mũno nĩguo kũgacĩrithia andũ mena wathe gũkũ bũrũri-inĩ? Ingĩenda na ũrĩa ndĩrekaga awareness nĩ ũhoro wa accessibility in government offices, kũheagwo opportunity, kũheo opportunity ũyũ mwana ũyũ wĩna wathe kana mũirĩtu ũyũ kana mwanake ũyũ wĩna wathe nĩ aheo a chance, opportunity, nĩgetha approve atĩ he can be able to do it. Rĩra ya wathe ti kwĩremwo rĩ, nĩho ndonire at least nĩ tuonanio na nĩ tũra encourage one another. Arauga kĩoneki gĩake no kĩnene ma. Kĩrĩ na kĩoneki atĩa, Simon Kibe? Ndĩrakĩrĩma na nĩ ndĩreka maũndũ maingĩ, na nĩ njetereire twana twakwa tũnjiarire tũcũcũ. Nĩma atĩ Let me tell you one thing, ũmenye wathe ti kwĩremwo. Ngai nĩ ndĩmwĩrire he handũ handĩkĩtwo ũhoro wa predestination in the Bible. Mwana ũcio ũyũ niĩ ta rĩu niĩ rĩ, ũguo mami eragwo anjikie kĩoro korwo nĩ andeire rĩ, ndingĩrĩ haha ndĩ. Rũgano rwa Anne Njuguna kuma itũra rĩa Karembu, Gatũndũ South, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa akũrĩte na wathe na akaruta wĩra thĩinĩ wa thirikari ikĩro-inĩ mwanya mwanya, nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njetagwo Simon Kibe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robinson Kĩnuthia Mwaũra ahurũkire mweri 18 wa Dithemba. Nĩ mwana watigaire Charles Mwaũra Mbute na Margaret Wangari. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Nũngari. Nĩ ithe wa Rosaria Wanjirũ, Catherine Wangari na Royce Gathoni. Nĩ guka wa Elsie Wanjikũ na Lini Nũngari. Aciaranĩirwo na mũtigaire Charles Mbute, Matthew Kamau, Jeff Mwaũra, Royce na David Rũhiũ, David Mũrĩithi, Pastor Francis Kamau wa KAG na Hannah Wanjikũ. Nĩ mũthoniwe watigaire Julius Teto na Rosaria Wanjirũ. Mwĩrĩ Jamani Funeral Home, Naivasha, mũthenya wa Jumaa mweri 23 wa Dithemba thaa 3 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrĩma Village, North Kinangop, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka ũhoro Robinson Kĩnuthia Mwaũra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Rachel Nyamũirũ Karanja. Nĩ mwarĩ watigaire Chege Mũtega na Gladys Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa Francis Karanja Mũhĩa. Nĩ nyina wa Nancy Njambi, Simon Chege, Robert Njuguna, Joseph Kimotho, Samuel Mutega, James Mwaura, Catherine Wambui na Caroline Njeri. Aciaranĩirwo na Ruthu Njeri, Samuel Mutega, Michael Kariuki, atigaire Wambui, Nyakinye na Gĩtaũ. Nĩ nyaciarowe wa Arani Gĩtaũ, Joyce Waithera, Sarah Igandu, Miriani Njeri, Ruse Gathoni, Robert Njau na Anthony Ndegwa. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mortuary Bypass rũciũ wa gatano mweri 23 ũyũ wa Dithemba. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kĩmũnyũ Catholic, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gacoka Village, Kĩmũnyũ, Gatũndũ South. Ũromama kwega kuraga mwarimũ Rachel Nyamũirũ Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Njeri mũrĩmi kuma rĩa Kĩania Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana watigaire Moses na nĩ mwana watigaire Moses na Beth. Nĩ mũtumia wa mũrĩmi Karitũ. Nĩ nyina wa Wambui wa USA, Grace wa USA, Mũrĩithi wa USA, Musa wa KCCU, Kariuki wa Rivondo Butcheries Kĩrũgũya na Ngarĩ wa County. Nĩ nyaciarowe wa Gĩtukũ, Nzioki, Rachel, Esther, Nancy wa Esos Pharmacy Kĩrũgũya na Karĩmi. Nĩ atiga tũcũcũ 12 na tũcũkũrũ 4. Famĩlĩ na arata maracemania ACK St Thomas Cathedral Kĩrũgũya na gwake mũciĩ rĩa Kĩania o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno Jumatano mweri 28 ũyũ wa Dithemba thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Thomas Cathedral Kĩrũgũya thutha hurũkio gwake mũciĩ rĩa Kĩania Kĩrĩnyaga. Esther Njeri mũrĩmi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kamau Mĩtambo ũrĩa nĩ retired teacher. Nĩ mwana wa Beatrice Muthoni na mũtigaire Julius Kĩgwa. Aciaranĩirwo na Margaret Waithera, Stephen Mwarĩri, Susan Kabura, Teresia Mũgeci, Jane Njoki na Margaret Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Nyambura. Nĩ ithe wa Jackson Mwangi, Julius Maina kana Mũras, Stephen Mwarĩri, Duncan Chege, Francis Gashusha na James Kĩrago. Nĩ ithe mũnini wa Beatrice Muthoni, Julius Kĩgwa, Bernard Mwangi, John Kamau, Peter Kamau, Francis Mwangi, Michael Wagoco na George Njoroge. Nĩ guka wa John Kamau erĩ, Isaac Wachira, Mĩrĩ Nyambura atatũ, John Mĩtambo, Paul Kĩmemia na Nimrod Mwangi. Mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a County Mortuary Jumamothi mweri 24 ũyũ wa Dithemba thaa 3:30. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩkandu Kamira, Murang'a County. John Kamau Mĩtambo, ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Mbui Mũgĩ wa Mũcarage Village Shinga Location Ũthaya. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Festus Mũgĩ Ngarĩ. Maciaranĩirwo na Peris Wanjĩra, Monica Muthoni, mũtigaire Kamau, mũtigaire Mũtũngũ, Nathan Mũraya, mwendwanĩire wa Ngũi Maina, Nyagũthiĩ wa Ithaka, Njeri Mũgo na Mwangi Kĩmani. Nĩ nyina wa mũtigaire Kĩmani, mũtigaire Jeremia Ngarĩ, George Kĩmotho, Joyce wa Ngarĩ, John Mũtũngũ, mũtigaire Paũlũ Kĩbũgũ na Phyllis Mwerũ. Nĩ mathainũ wa Waithera, wa Ngũi, Mũthoni, Mũirũrĩ, Waihũinĩ, Njoki na Wachira. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake gĩcamio mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Mwai Kĩbakĩ Funeral Home Jumamothi mweri 24 ũyũ wa Dithemba thaa 2. Igongona rĩgakorwo ACK Church Gĩcami Mũcarage thaa 5. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩcami Mũcarage. Mĩrĩ wa Mbui Mũgĩ, koma thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Merry Christmas from Royal Media Services. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. This December. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Fanya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nĩ ũrenda kũhaka nyũmba yaku rangi ĩtuĩke kĩrorerwa? Mũthokinjo Paints twĩ haha nĩ ũndũ waku. Twĩ njorua harĩ gũtukania marangi makĩria ma 10,000 nĩguo gũkũhe ũgemu wa mwanya. Oho nĩ twĩkaga house makeovers na tũgakũhe motaro ma interior design hatarĩ marĩhi. Thondeka werũ mũciĩ waku mambura maya ma Christmas na indo citũ ta marangi, indo cia kũhaka rangi, thimiti na indo citũ cia waterproofing cia kĩrathi kĩa igũrũ, ũkenere discounts cia magegania. Cerera rũhonge rwitũ rwerũ Keno kũng'ethera Major Market kana rũhonge rwitũ o ruothe guothe bũrũri-inĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ 0790 022 022 ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi. Mũthokinjo Paints, building with you since 1995. Anjia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera, nakio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mĩkĩre ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Twende majuu na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703 254 254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Ne otuko gokireto areithi mokerio ne utheri. Ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũu nĩ ũtukũ.